Makiria ma MIUNGURWA 500 ya bangi nĩrĩkĩtie kũhithũkio kĩgethwo gĩthaka-inĩ kĩa ABERDARES na ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩtwo nĩ ARUME kuma itũra-inĩ rĩa SARITI Kinangop, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a wathani wa matũra magĩtongorio nĩ mũnini wa kamicina ya North Kinangop nĩwe CHEPKEMBOI, kũrĩa Ekũĩrwo acio erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kinangop ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya injinia mbere ya gũkinyio igoti-inĩ. Na tumeweza kuarrest 2 suspects ambao walikuwa wanajaribu kuharvest bangi ambayo imepandwa huko ndani, na tumeweza kuuproot around 520 stems of bangi. OCPD wa North Kinangop Edward King'araugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ marĩkĩtie gũikia ngono Ekũĩrwo 21 arĩa makoragwo makuruhanĩtio na thogori, wendia oro hamwe na unyui wa bangi. Tumeona kwamba kumekuwa na trend especially in this sub county ya watu kupanda bangi kwa mashamba yao kidogo kidogo ya matumizi na labda ya kuuza kidogo. Imeextend mpaka kwa sababu vile mnajua North Kinangop tuko karibu na msitu wa ABERDARES. Kuna watu ambao pia wanahusika katika upandaji wa bangi katika kwa msitu. Tumearrest watu around 21 na wote tumewapeleka kotini na tunaendelea. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũra riboti kũrĩ maobithaa ngũrani ya wathani wa matũra rĩrĩa mona andũ merekuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ arĩ ta njĩra ya kũhukia njohi njũragani oro hamwe na dawa cia kulevya. Wito wangu kwanza kwa wananchi ni kuwahimiza kwamba wakati wanapata habari kwamba kuna vitendo kama hivi vya uovu ambavyo vinaendelea na kuharibu vijana wetu na kurudisha nyuma maendeleo, wazidi kujitolea kutupasha habari, kwa sababu hata hizi successful reads ambazo tumefanya, kuna wananchi ambao wamekuwa wakitusaidia. Hata wale ambao wanafunja sheria kwa kuuza pombe haramu na kuuza pombe wakati ambapo haihitajiki, tunaangalia hiyo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.